Kiroko gĩa tene nyũmba-inĩ ya Bomas gũkũ kaunti-inĩ ya Nairobi. Makiria ma Kenya 6,000 aikiro ngũrani nĩguo mambĩrĩirie gwĩkinya nyũmba-inĩ ĩno thĩinĩ wa igongona rĩa ũrugũria wa riboti ya BBI ĩrĩa yanengerirwo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta na mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga kiumia kĩhĩtũku. O mũtongoria thutha ũrĩa ũngĩ makĩheana moguni marĩa mekũrehwo nĩ riboti ĩno ya BBI kũrĩ mũingĩ wa bũrũri, gũkũ mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta akĩhinyĩrĩria marĩa mabatiĩ gũkinyanĩrio kũgerera riboti ĩno. In 2013, when we were campaigning in my county of Mandera, we could not find vehicles to hire for purpose of campaign. Today there is traffic jam in Mandera town courtesy of devolution. Lakini sisi ambao tumesoma tumeona ukatusi is the first winner in this BBI. You saw us dancing on the Jerusalem challenge. United people from all different political parties, factions, affiliations, but we're united to show that when there's a common cause, we can put our political differences aside. We must deal with this issue of inclusivity so that every single community and section of this country feels that they are part and parcel of this great nation. Mamwe ma mendekithia makioneka gũkenerwo na njĩra nene ũhoro wĩgiĩ thayũ wa bũrũri na kũnina ngucanio iria ciyumĩragio thutha wa ithurano magĩkĩrwo na njĩra nene thĩinĩ wa igongona rĩrĩ. Na ndio nasema mimi nawaomba msome kwa sababu like I said, kuna vipengele mingi na tumesikia hapa wengine wakaya mistaki ile hii iwe namna hii iwe namna hiyo. Ni sawa. That is the conversation that we must have. Si ndio? Come and let us reason together as a people of Kenya. Let us talk together and let us not talk at each other, but let us talk to each other. Mũtongoria wa kĩama kĩa ODM Raila Odinga nake akiuga rĩrĩ nĩ ihinda rĩa Kenya gũcokanĩrĩra na kũgĩa na mĩario kuna riboti ĩno nĩ ya Kenya ĩrĩtia kũguna ateti ta ũrĩa gũkoretwo gũkĩrĩkana. That no Kenyan will sleep without food. That each and every Kenyan, when they are sick, will be able to get treatment, irrespective of whether they have money or no money. This is the kind of society that we want to create. Ona kũrĩ ũguo rĩtana rĩa kwaga kũhingĩrĩria njamagwani mamwe atongoria nĩrĩkirio na njĩra nene na gũtigĩrĩra Kenya nĩ makuruhanio makinya-inĩ mothe ma thabarĩ ĩrĩa yambĩrĩirie ũmũthĩ ya ũcenjia wa gatiba. And that's why we are proposing a new ethos of Utu. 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 Kila moja ni ndugu. Lakini mimi ombi langu kwenu nyinyi ni wakati tunasoma, let us focus ourselves on dealing with those two very critical issues that will guarantee the peace, the stability and the ultimate prosperity of our nation. Thabarĩ ndaya kwĩragwo yambagĩrĩria na ikinya rĩmwe na ũmũthĩ bũrũri wa Kenya nĩ warĩkia gũtacũkia ikinya rĩa mbere harĩ ũcenjia wa gatiba rĩu wa Kenya makĩrũmetĩkĩre gwĩthomera riboti ĩno nĩguo metuĩrĩre matua mao. Ngĩribotera Kameme TV kuma Bomas kaunti-inĩ ya Nairobi, rĩtwa rĩakwa nĩ Nũngari wa Kamau.